Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara, na nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ĩyo nguhĩ wona ciĩhanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ĩno ũrerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Arimũ ndĩramenya nĩ mũhingĩte nĩ kĩrĩra mũndũ ta mwarimũ Jim Gatimu, mwarimũ Jagon na mwarimũ Eston, inyuothe ndĩrona mũrĩ mĩtambo-inĩ koguo akĩmenya gaka nĩ kahinda kega hĩndĩ ĩrĩa mũkĩhurũkĩte. John Kibuna wa Tũritũ Gardens keithĩka mũno nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Favorite Marema towe wika ndaingĩra marĩragia mũbira wa Harambee Stars mũthenya wa ira mũraikaragia gĩtĩ ũkaigua gĩtiraikarĩka ũkageria kũnyua tũmaĩ tũtirakundĩka nĩ ũrĩa andũ a Morocco matũteng'eririe na guo nake itũmeyũmirie. Ndarikana rwĩmbo rũretagwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Charles Wasapasapa geithĩka mũno ranjĩra gũgeithĩrie Charles Wachira wa Magunas, Simon Wachira wa Magunas, sorry, na Gĩtambo the Mango Farmer mekũrĩa mwena ũcio wa Mũrang'a. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Simon Wachira wa Magunas no ageithio. Dr. Paul Kipcho geithĩka mũno ndakuona. Reverend Githaiga geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Cũcũ kuma Kamukabi nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Nĩ he mũndũ ũngĩ ũracoka akanjĩra etagwo Mwalimu Kimani wa Mayuyu Gathanga. Geithĩka mũno Mwalimu Kimani we nĩ njũĩ shabiki wa mathako mũno ranjĩra nĩ Harambee Stars rĩu mũndũ ena milioni 2 na 500,000. Ndarora na kesho ndari imagine rĩngĩ mwanake ũguo nĩ hĩndĩ ararĩkirie ndarĩ kĩndũ ndarĩ aranjĩrĩria ona ũtũro acokete akagũthwo milioni ciake 2 na 500,000. Tro hope mbeca nĩ ikumateithia na mathiĩ na mbere na gwĩka wega tondũ kwĩragwo mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Bishop Mwai Edward wĩ harĩa Jesus Wina nĩ wageithio mwena Apostle Kiongo geithĩkai nake mũndũ gwĩtwo Masha wa Amazing gwĩ kũrĩa Gĩkomba nĩ ngwĩraga nĩ ritho rĩakwa kũrĩa mwena wa Gĩkomba. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Masha wa Amazing. Njoka Gĩthũngũ Daily Zone andũ kĩgeithĩke na ũgeithĩrie andũ arĩa makoragwo harĩa Elite Barbers. Kamau niĩ ndeke ngũikĩrie kĩrĩa wakamũira mĩtambo ya kũrĩa YouTube ĩthondeketwo tondũ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ kwagĩra thengio mũno. Wa mbere amũkĩra ngeithi kuma Naikuru nĩ ndarĩ Naikuru mũthenya wa Saturday ũhiki wa kijana wa my sister twale kũrĩa kanitha wa Deliverance amũkĩra ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ nĩkĩ kĩrathekia tondũ ndarĩ Naikuru yani tondũ Naikuru thĩinĩ gũtirĩ mũndũ amenyaga. Okay wa Naikuru ha ndarĩ Naikuru kũrĩa kanitha-inĩ wa Deliverance wa Bishop Mark Kariuki kanitha mũnene ma kũndũ gũthaka na gũtheru mũno. Andũ acio manjĩrire ngũgeithie ũguo amũkĩre ngeithi kuma kũrĩ family itũ kuma kũrĩ andũ a Naikuru na arĩa othe twakĩrĩ nao mũthenya ũcio. Ona mũkawa ndanyuire cai wĩtagwo Pretoria ona maranjĩria ngũgeithia mũno nĩ matwendete nĩ meroragĩra koguo amũkĩra ngeithi icio. Nĩ kũrĩa ndĩrathire Naikuru rĩ na no wega tondũ nĩ wakĩhutia ici cia Naikuru rĩ yathire kũndũ itagwo Thaba andamwe ndagwĩta marĩtũra andũ nĩ mekũmenya ambĩrĩria Tumaini thiĩ Mawingu thiĩ Thaba thiĩ Kanyĩrĩrĩ thiĩ Gĩtare cokera mwena ũrĩa ũngĩ ũcokere Bata ũthiĩ Kĩrathimo ũthiĩ Nyaitũga. Andũ acio nĩ mekũmenya kũndũ kũu nĩ kũgeithĩka inyuothe tũmũranjĩrie ndĩmũgeithanĩrie kĩ jumla na ashirika kanitha wa Full Gospel wa harĩa Karai. Haya good thank you mũno andũ a Naikuru nĩ mendete Inooro na kũndĩrarĩ nĩ Nakuru Town East na bũrũri ũcio nĩ mũthondeke wega mũno. Governor Susan Kĩka ona geithĩkĩra ho. Ngeithi icio ngĩrĩ cia mũndũ gwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma arauga nĩgetha wone Ngai rĩ ũrabatara kũhingia gũthingata na kũrũmĩrĩra maathani make 10 maathani marĩa 10 na akauga tũmũgeithĩrie Pauline Mũgũre wa Kĩnyũmũ Mama Tyron arĩ kũrĩa Atlanta bũrũri-inĩ wa America. Good morning. Ndũmĩrĩri ya mũico njoroge uma kũrĩ Milka wa Mboi wa Mwangi na areharĩria gũtwara andũ kũrĩa China nĩ ũkũririkana anoka gũkũ aratwara andũ mweri 18 mande ĩno ĩngĩ ngĩthiĩ rũtha na nĩ matigĩtwo nĩ tata wao. Milka